Taũni-inĩ ya Thagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga niho mũtino ũyũ wa thitima ũhanĩkĩire na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte. Kũringana na Masudi Mohamed ũrĩa weyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, mũndũrũme ũyũ ahutanirie na waya ya mwaki wa thitima ĩregereire nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa megwakaga na omithio hau. Nyũmba ĩno arĩa megũkorogaga magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria na mĩbango yao nĩgetha mambĩrĩrie kũrurumia macini. Hauma na waya ĩkuhĩrĩirie nyũmba mũno makĩria ya thitima, na waya ici ciĩtagwo 3 phase. Koguo harakati-inĩ cia kwĩharĩria akorwo nĩ ahutia waya na rũbaũ, ahutia waya na rũbaũ thitima ndĩrĩ yamũkũnithia thĩ, agĩkinya thĩ akorwo nĩ akwo ithuĩ tuona mwaki wa mburu wakana. Wilson Ndirango ũrĩa no mũikari wa taũni ĩno augĩte mũcimi nĩ ũmwe wa aruti a wĩra arĩa marakaga nyũmba ĩno ya ngoroba, na waki wa nyũmba ĩno ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ona thengia wa gũkorwo waya cia thitima ikirie kũmĩhutia. Ũkĩte kwĩyethera ũboco wake o mũthenya kama kawaida, no acemania na mũtino aringwo nĩ mwaki wa thitima. No harĩa mwako ũcio gũthiaga na mbere waya nĩ ĩkuhĩrĩirie mũno, nyũmba ĩyo nĩ ĩkuhĩrĩirie waya mũno. Aikari a taũni ĩno ya Thagana arĩa mauma na Matũkũya nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nyũmba ĩno ĩthiĩ na mbere na gwakwo ona thengia wa gũkorwo ĩrakwo harĩa atagĩrĩire. Na tunasikitika kwa vile tuna kitengo maalum ambacho kama cha National Construction Authority ambacho hii hatari bado hawajaiona, na ili hali wanaishi katika sehemu yetu ya Sagana wakiweka nyumba zingine X, lakini hii nyumba haieleweki, pengine ni ya mabwenyenye, kwa hivyo haijawekwa X yoyote. Aikari maugĩte rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩkĩra marũri nyũmba iria ciakĩtwo kũrĩa gũtagĩrĩire no ũndũ wa kĩrigania ũrĩa ĩno ĩratigĩtwo na rĩu ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Kũringana na ũrĩa njũĩ kuma tene rĩ, nyũmba ĩno niĩ mahĩtia mayo ndiramĩona tondũ gĩkĩ gĩkĩ kĩo yakorire nyũmba. No tondũ ũngĩrora nyũmba ĩno ya harĩ, nyũmba ĩno ya mwena ũyũ rĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩũkĩte na gũkũ, andũ akorwo kĩnjĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Koguo no nginya thitima ĩngĩgathwo thitima no nginya ĩcoke mwena ũrĩa. Kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte nyũmba ĩno yakĩtwo kũrĩa gũtagĩrĩire kuona waya cia thitima ikoretwo igereire hakuhĩ na nyũmba ĩno. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Matthew Mang'ira augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria o rĩrĩ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Murang'a wetereire gũtabania ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.